Kaunti-inĩ ya Nyandarua mwena wa Gĩbĩbĩri mĩhang'o ya gĩthomo yanjĩrĩirie hatarĩ mũhĩnga kũrĩa irathi 11 cia grade ya 9 cirĩkĩtie gwakwo na kahinda-inĩ ka mweri ũmwe kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF o rĩrĩ rĩtana rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũkinyanĩria waki wa irathi iria ndigaru kũndũ gũtiganĩte na oroho kũihũria mathenya kũrĩa gũtarĩ na arutani. Tũgĩũka na rĩciria rĩa kwĩbangĩra kũrĩa gũtarĩ na irathi na nĩkĩo twakĩte irathi ta gũkũ Kĩburuti, Mwĩreri, Wendani, irathi 11 na nĩtwaciaka thukuru ihinge na nĩtwahota kũrĩkia. Kwoguo as we are here we are set in Kipipiri, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na cukuru. Hihi shortage ĩrĩa tũngiuga ĩkuo nĩ arimũ, ona gũtuĩka gũkũ nĩtwagĩa na mwarimũ ũmwe. Mabuku nĩtuona thirikari nĩyageria gũtũrehera, no ti guothe, no tũkwenda makĩgeria kũrehe mabuku ma subject ciothe. Wona twaka kĩrathi nake mũciari agachangamka, kĩrĩa mwana arenda, akorwo nĩ karamu akamũgũrĩra, akorwo nĩ homework akarora mwana kana nĩekire, akanyitanĩra na arimũ wona metwo mĩcemanio, agoka akabuata programu cia ciana. Aciari maugĩte ũkinyanĩria wa waki wa irathi icio mwena wa Gĩbĩbĩri nĩ ihũmũka inene kũrĩ o kuona mangĩracokire mũhuko gũcanga mbeca cia gwaka irathi njerũ. Hihi rĩ korwo mbeca ici nĩ ciatũmirwo kwĩ NGCDF rĩ tũtingĩrĩ na thĩna Kenya yothe, tondũ ambunge nĩ mangĩanyitire mbeca icio na makia irathi. Ngana ũrĩa mũtũrĩre ũkoretwo ũhana thaa ici rĩngĩ nĩ ũndũ ũngĩrarĩ mũritũ na nĩ ũndũ rĩngĩ ũngĩregucirie, koguo no tũngĩrakorirwo twĩna thĩna mũno. Wa mbere twĩna kĩrathi, twĩna indo iria ciothe irendekana cia JSS na ithuĩ twĩ aciari tũmanyitĩrĩre harĩa tũkũhota. Methei hau nĩ haroneka hegũkorwo he hahũthũ. Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩranĩire gũthũrima mathukuru mothe o nginya gũtigĩrĩra mĩhang'o ya mathomo nĩ yathi na mbere hatarĩ mũhĩnga o wothe. Rĩrĩa tũkire gwĩkwo interview ũrĩa nĩguo twakĩrwo nĩ twaritũka na twĩna handũ ciana cingĩhithio ithomere ho, tũkĩmaithũtire tũtirĩ nginya thitoo. We have exactly 8 classes against 8. Kwoguo nĩ twabatara kĩrathi kĩngĩ na nĩkĩo gĩtwakĩirwo rĩu na nĩtũracokia ngatho mũno. Ndio sababu niko hapa siku ya leo to do the first monitoring and evaluation so that tuweze kujua vile grade 8 wametranslate to grade 9 na kama walimu wanaweza kuendelea vizuri na wale walipostiwa kama wameingia, na kwa hivyo wiki mzima na kuendelea tutaendelea kuvisit mashule. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.